Mĩbango ĩingia kũringana na Nĩ thutha wa maabitha a borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ atĩ kũrĩ na mũndũ ũrathondekera njohi cia ibango mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Kĩambururu Gĩthũngũri kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, marekinyirie mũciĩ-inĩ ũcio na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe. Hĩndĩ ya birigiceni ĩyo borithi marahithũkirie nduramu ithatũ cia ithano, cuba na ikunĩko hũthĩre cia kũrogotwo irabu-inĩ, thigara cia magendo, mĩhũri ya KRA gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ũhoro nĩ ũratũkinyĩire tũrĩ rũhonge rwa wathani wa matũra, National Government Administration na borithi, atĩ kũrĩ mũndũ ũrathondeka njohi njũru, ĩno njohi ngananie, kũrĩa itũra rĩa Kiambururu, Komothai Division. Nĩ njohi kũrerĩkana ĩkoretwo ĩkĩenderio mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte ma Gĩthũngũri na marĩa marigicĩirie. Tũrakoranire na mĩtũngi kana dramu ithatũ ciĩna rita 500 cia kĩmĩko ya ethanol. Oho nĩ kũrakorirwo cuba iria hũthĩre ciũnganĩtio mbaĩ-inĩ, nĩcio irahũthagĩrwo gũpaki njohi ĩyo njũru, na kũrakorwo ikunĩko cia macuba ngũnia nuthu na seals ngũnia nuthu. Amwe a maabitha a borithi gũgĩtuĩka nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na endia a njohi thumu, rĩu makĩrutĩrwo mũkana wa gũbutwo wĩra, Patrick Mwangi nĩ DCC wa Gĩthũngũri agĩtarĩria. We recovered ethanol, we recovered cigarettes and other things. It is our duty to ensure that there is security and the people are safeguarded from these illicit brews. And we are going to take stern action against anyone who is doing this and doing such kind of businesses which are destroying young men of this locality. Na nĩguo kũhotana mbara ya njohi thumu, Mwangi arauga no nginya honge ciothe cinyitane moko naguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ borithi. Mĩtugo ĩno ya kwenderia anake njohi ngananie, anake makarega wĩra, anake makeremwo, anake magathũka, tũhote kũnina ndeto ĩyo matũra-inĩ na wĩra wa mũingĩ ũthiĩ na mbere kũrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo tũkũhoya tũnyitane moko tũrĩ makanitha, thirikari, atongoria a matũra na mũndũ wothe wa wendi mwega wĩna information yothe ĩngĩtũteithia, ĩkinyĩre obici ya DCC, ĩkinyĩre macibũ maitũ, ĩkinyĩre ma OCS maitũ. Mwĩkũĩrwo atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ rĩa Gĩthũngũri mũthenya wa rũciũ. I'm calling upon the members of the public to continue giving us information and sharing any kind of information anytime you reach us and give us the information, and then we will swing into action. So I want to applaud the members of the public for such a good information. They should not shy off, just come and we will act. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.